The question is never wrong. Harĩ macira ma njũragano 70 marĩa makoretwo makĩandĩkithio oro kiumia wabici-inĩ cia FIDA, 35 makoretwo mahutanĩtie na kũnyamario kwa atumia nĩ endwa ao. Just a summary of it. Gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana kĩa njũragano icio ihanĩkĩire atumia a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na 35, aingĩ ao marĩ arutwo a university na colleges, na kũringana na FIDA, namba nene ndĩamũkĩrĩte kĩhoto kĩao ona thengia wa gũkorwo mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ngũrani cia kũmatha kĩhoto. Andũ arĩa merĩtwo mathiĩ meke maũndũ mau rĩ, kumania na task force ĩyo rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũrĩ twaigua. Oire agĩthoma na agĩkira. Na rĩu ũkĩrora rĩ, o mũthenya ũrona mũtumia ũmwe, mũirĩtu ũmwe, o mũthenya mũtumia ũmwe kana erĩ nĩ marakua. Tũtikenete nĩ ũhoro ũcio tondũ kila hĩndĩ maũndũ marĩa makoretwo mekuo, no thirikari gũtirĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩrwo rĩoyetwo ya kũgirĩrĩria maũndũ maya matige kuoneka o mũthenya o mũthenya. Anyiti itemi matiganĩte hamwe na ũguo mahinyĩrĩirie thirikari gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa maratabania ngero icio, gũkũ makĩenda kĩhoto gĩkinyanĩrio na njĩra ya naihenya. Ministry ya Gender ĩkĩũrio ĩrekererie riboti ya makinya marĩa makinyũkĩtio megiĩ kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ hamwe na njũragano. Angĩkorwo no tuone njĩra ĩrĩa mangĩnyitwo na rĩngĩ mũndũ agatwarwo igoti-inĩ agatuĩrwo rĩ, no tũigue tũiganĩire. O ta ũrĩa maũndũ marĩa mangĩ twaragĩrĩria masolvagwo na ihenya, ta rĩu ũhoro wa maguta nĩ maracũvire o ira. Ona kũrĩ ũguo nĩ marutĩte mũkana wa gũgatabania mũrũrũngano ihinda-inĩ rĩa thikũ 40 ciũkĩte, angĩkorwo thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri ndĩgũtacũkia makinya ma gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ iria endwa ao manyamarĩtio na makoragwo. Katiba-inĩ atĩ mũndũ anyitwo na gĩko kĩu akahingĩrwo na agatuĩrwo ituĩro rĩritũ. Nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩũragwo na njĩra ĩtarĩ ya haki na ya ma. Tũtirehoya, we are urging them, we are demanding that nĩ turenda kuona that airĩtu aitũ, atumia aitũ nĩ turenda kuona atĩ nĩ magitĩrio with the laws that are in place. Tũtirenda mariboti mangĩ, tũtirenda press conference ĩngĩ, rĩu nĩ turenda kuona action ĩkĩrutwo. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna. So number one, we have FIDA, Federation of Women